Ona ikikorwo nĩ njĩra hungura Ikuruwe nduma gĩkuũ ndirĩ wati ingĩgetigĩra nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe. Hebu Kaselo simama hapa, Kaselo mwalimu hapa, Kaselo simama hapa, Zawelia simama hapa, ndugu nataka watu kama wawili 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 hivi wawili hivi, nataka bara katikati, nataka barabara hapa katikati ya kaeni hivyo, kaeni hivyo, nataka wengine tu, wengine hapa, kimbia kimbia tu, watu kadhaa panganeni hivyo, wawili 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 wawili. Okay, sikilizeni hapa, sikilizeni hapa, ndio ndio yo, ndio yo de haha, rugamira hau, rugamira haha, thia thia hau mbere, thia thia hau mbere, thia thia ũguo, one ũguo, thia thia ũguo, nĩ ndio de haha, aya nĩ oragani, ũyũ nĩ mũragani, ma nĩ malaria, mũkingo, covid, wave 2, wave 3, kũhũra ngoro, pneumonia, mĩrimũ ĩngĩ ĩtoĩkaine, mogwati, kũhara kĩ, na ndĩ haha, na nĩ niĩ ũyũ, haha no ngũhungura, tondũ anointing nĩĩgũtũma nduĩkanie. Yes. Ona ingĩkorwo ndĩrahungura mũkuru nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩgĩtigĩra nĩgũkorwo hamwe na niĩ. Can I tell you something? Ũngĩkenda kũringa ũtukũ, ũngĩkenda kũringa ũtukũ kuma taũni ũringe Kariokor, hau he mĩkora ĩkoragwo rũĩ, nderirwo nĩ mũthuri ũmwe ruta nguo ciothe, ĩkĩra nguo karatathi, gũtirĩ mũico gũkũnyita wĩ nja, tondũ ona ũngĩteng'era mũndũ enjaga ndanyitĩkaga, tũnyitagwo nĩ kwĩigĩrĩra iũndũ, nĩ nguo inyitagwo tiwe, wĩ nũi ndũngĩnyitĩka, nĩkĩo tugaga nĩ ngwĩyaũra. That is powerful. Ona ngoma ingĩ teng'eri hakũnyita, tũnyitagwo nĩ maũndũ marĩa twĩigĩrĩire, no ũngĩyaũra rĩ ndũngĩnyitĩka. Ũgũcomoka. Nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra. Mũthuri ũcio mũthĩ nĩ bishofu, no anyuaga harĩ hetagwo kayuyu, agacoka akaringa nũi, mĩkora yoĩ nĩ mũgũrũki na matirĩ kĩndũ mangĩkua. You know watu wanakuandama kwa vile unaonyeshana umebeba. Maana shida zinakuandama because you have positioned yourself to that. Then you psychology kĩndũ tũtaga ideal victim type. IVT. Ideal victim type. Ona ithuĩ arĩa marĩpagwo ti mũndũ wothe ũngĩrĩpwo tondũ nĩ mũndũ mũka. Ũkoragwo ũhana kũrĩpwo, you are an ideal victim type. Ona ũrĩa wĩhumbĩte, you are material of rape. Ona ici matiaga mũndũ o wothe, they have their target. Macokora to matũra makomete gũkũ bara mũrĩ mũigua nĩ magomeirwo nĩ majambazi. Na matihingaga. Gũcokora ũhingaga harĩa akomaga. Mũrĩ mũigua mohoro. Tĩcokora iria ikomaga Bima Road nĩ cigũmĩirwo nĩ aici na matharaita. Gũtirĩ. Ona ici nĩ marĩ kũrĩa maiya. Mũthigari wa traffic ndagakũrũgamio narĩ wĩ magũrũ. Ndarĩ na wĩra nawe. You are not a traffic. Ũmũhĩtũkaga hau agĩka ingĩ ũũ. Hawezi mami ataenda kando. You are not type. You are not a victim. You are not a material. You are not his target. Rĩrĩa ũkaingĩra ngari ũkagũra ngari nĩ mũkanjia kũmenyana nao. Are you hearing me? Koguo we nyita maguta. Angĩkorwo nĩ cuma inyororokagĩra maguta-inĩ rĩ, angĩkorwo cabaci ĩrahakanio na mwaki nĩ maguta, ĩtĩkĩra irathimo ici cia maguta, ĩtĩkĩra kwĩrwo kĩũndũ kĩna maguta, ĩtĩkĩra kũrathimwo moko na mũtwe, ũkũgera kũu tondũ harĩa mũkingo ũngĩakũnyitĩra ũkanyororoka, harĩa covid ĩngĩakũnyitĩra ũkanyororoka, harĩa covid ĩngĩakũnyitĩra ũkanyororoka, harĩa pneumonia ĩngĩakũnyitĩra ũkanyororoka, harĩa kũhana kũngĩakũnyitĩra ũkanyororoka. Handũ ha mũndũ ugaga ona ingĩtuĩka na nĩ kũhungura ona kwa rogi, ona kwa devil worship, ona kwa Illuminati, ona kwa mĩhianano, ona kwa arĩa matũrumaga na kanua, ona irumi cia ndĩra na mĩhĩrĩga. Ona ingĩkorwo nĩ ndĩrahungura mbura Ũkũgera kuo. Mĩkuru ĩnduma Ona COVID no tũkũhotana. We are going to conquer. Tũrĩtuĩkanagĩria haha. Nĩgũkorwo The blessings, the spoken prophecy, the spoken blessings, the spoken mercy, the spoken words will make you pass through. Mwaki ũrĩa wĩ rungu rwa rũgĩo kana rũgĩo nĩ rũtune tũguta tũgambaga ca ate ca itumbĩ rĩkahĩra hau igũrũ wega nĩ maguta. Rĩu ithuĩ rĩ mawega maitũ megũtũkora tũrĩ maguta igũrũ, maũru maitũ megũtweherera twĩ maguta igũrũ. Marĩthioka ona rĩu tũrarĩ first wave tũratoria, second wave ĩrathiĩ, third wave ĩrathiĩ, ona fourth wave no ĩgũthiĩ, ona kũhara no gũgũthiĩ, premature death no igũthiĩ, ona kũmenwo no gũgũthiĩ, rejection no ĩgũthiĩ, gũthirĩkanio no gũgũthiĩ. Tashinda. Nduma yaingĩra mũno na riũa rĩakane na kinya yenja mĩtaro ũgwatingĩona nĩngwĩyaũra nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Hey! You may be seated. May God bless you. Have your seat. May God bless you. You may have your seat. Niĩ mwene ndekĩrĩte gĩkuo kĩngĩ kĩa Nigeria. Nĩ mũmoĩ makuo marĩa me stress mũno ya gũtinda ũgĩcokia, but hau nĩho swag gũcokia kũu nĩkuo swag. Nĩyo nĩ stingo, it's a stingo. No niĩ nĩ ndahatire handũ na gĩkuo kĩu. Wa mbere ti hau ngũhatĩte horu nĩ kĩrĩa njĩkĩrĩte kĩaha na rĩu nĩ ũboco ũrũgame ũ need help to kĩhatĩte kĩrĩ o kũu. Mũngĩrora mũtugo ũrĩa ũkoragwo na mũhiki akorwo na gĩkuo ta kĩu ena neti no mũting'o erĩ mũting'o wa neti ũrĩa ũkũ ũtũraga ũrũndaga arũgamĩrĩri kwanja best couple ĩtũraga ĩtegagwo nĩ mũting'o ũcio ĩ thutha nĩ mũkinyire mũhiki mũkona mũhiki ĩka ũguo anyitĩirwo ngingo athita agakinyĩrwo kĩneti mũkona mũhiki ĩka nginya rĩngĩ wahota kuona mũhiki aigĩte kanua ũguo ta mwarimũ wa kwaya nĩ kĩnyamũ kĩu gĩkinye. Nĩkĩo tũrauga nĩ ngũ yao tondũ ona ngoma rĩngĩ ndauma na bata nawe nĩ maindo marĩa ũkuĩte matambũrũkire nginya territory ciake akinya ngoma ona ndoĩ nĩ akinyĩte arona mũndũ ũreka ũũ na kũrĩa kũrerwo shindwe shaitani ariko ndĩroria ũkĩ ona itakĩrĩ na wĩra nake shaitani nĩ arekie mwana wa ithe witũ ona ndaramenya nĩwe watambũrũkirie nginya gwake, nĩwe watambũrũkirie nginya area ciake. Harĩ andũ mangenagia mũno metagwo Kenha, harĩ andũ mangenagia mũno metagwo Kenha, mokaga na karamu gatune makora kanitha ta ũyũ na harĩa rwembea rũrĩa kĩnyamũ kĩrĩa twekĩrire harĩa kĩu kĩu tu nĩkĩo gĩthiĩte gwa Kenha, nĩkĩo kĩ bara matihutagia kanitha hau tu noho mamakaga gĩthaku gĩkĩ kĩ bara mũrengere hau mamakaga harĩa ho he bara Kenha ha he bara. Rĩu kũrĩ andũ aingĩ haha marabatara roho mũtheru ũthiĩ akĩmamakagĩra mwena ũyũ wĩ kwa ngoma renga haha gũkũ nĩ bara Kenha ya kĩroho ĩthiĩ ĩgĩkũmakagĩra. Wĩ mwega mũno mwena ũcio ũngĩ tũtirĩ na wĩra naguo no haha he bara haha renga no korwo no kanua tu gekĩrwo FC renga gaka noko kena ngoma renga no korwo nĩ maitho rĩandĩkwo wĩ mwara ithe itũ mwega no ritho rĩ bara. Wĩ mũrũ wa ithe witũ mwega biũ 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 no tamaa ĩ bara. Wĩ mũyuthi mwega mũno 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 no mwena wa dada wĩ bara. Wĩ mwarĩ wa ithe witũ mwega biũ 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 no twakinya nĩ wa ndugu wĩ bara renga haha Kenha na hau thĩ yakĩra X nĩ yandĩkaga hau thĩ Kenha. Ndũgeciria nĩ cokora igũthakaga nĩ yandĩkaga ni Kenha. Ta rĩu kĩbaũ gĩa kanitha no mũkore kĩbaũ kĩandĩkĩtwo gĩkĩrĩtwo X na gĩkandĩkwo hau thĩ Kenya mweherie mbaũ ĩyo. Eva kana mũtionaga ũguo inyuĩ? Tũkona kĩroho in the life, spiritual life, kwĩria ĩmwe no mũwanorire ũgĩtonya nginya eh? You know, mnajua nini? Mimi nawapenda sana nyinyi. I love this church. We love you back. Eh? We love you back, Daddy. And I tell you, Sister Jane and Praise Mwariimba, whatever God will give me shall be permanent. Ona ni ndauga gĩkeno kĩu mũkenaga mwĩ gũkũ, let be permanent. Thank you. May it be Amen. permanent. Amen. Kĩrĩa gĩthiaga gĩgakũritũhĩra kĩu kĩrodimoricwo nĩ keniha ya kĩroho nĩ mamake atĩ tondũ ũkorwo wĩ mũthuri mwega mũno no mũtumia aku nĩ mũndũ mũũru. Ebara mwena ũcio noguo ebara Ngai aromomora hau. Ona arĩa marĩte gwitũ. Eh? Ona arĩa marĩte gwitũ rĩ. Kũrĩ andũ maiyĩte. You know one thing? You know one thing, as my pastors here are saying, gũkĩrĩ nginya neighbor. Neighbor mũngĩrigania ake nginya gwaku. Ona gũkĩrĩ neighbor mũngĩrigania eherie mũhaka anjie kũrĩa kwanyu na maiyaga na icembe rĩmwe rĩmwe. Nĩ mũrĩ mwaitĩrĩ cio ũguo? Kwanja andũ a Mũrang'a. Andũ a Mũrang'a matũraga marũagĩra itoka. Mũrang'a moraganagĩra itoka. Na arĩaga gwaku na icembe. Towe ũngĩkorwo ũrĩte kwene. Ndĩrenda kuga ona arĩa marĩte kwanyu. Kũromakwo for demolition. Demolish. Ngoma iria cikĩrĩtio kwanyu kana yarehirwo nĩ mũthuri kana yarehirwo nĩ mũtumia kana yarehirwo nĩ mwana kana nĩ mamu wanyu kana nĩ baba wanyu kana nĩ mbarĩ cianyu. Cancel. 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 We cancel. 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 We mark for demolition. Kana nĩ mĩario yaririo nĩ andũ me muoyo kana makuĩte. Nĩguo. Twamera o rĩu. We have marked them for demolition. For demolition. Yes. Atĩ mena thikũ mũgwanja maga kweheria. We shall demolish. Nĩtũroka na ngari. Arĩria nginya mũrimũ wĩ mwĩrĩ-inĩ waku. We mũrimũ ũyũ. We. I have marked you. I marked you for demolition. For demolition. Wena thikũ ithatũ. Wena thikũ ithatũ. You pack and leave. Pack and go. You pack and go. You pack and leave immediately. You are marked. Nĩtũroka na ngari. You are marked. Marked for demolition. You are marked. You are marked for demolition. For demolition. Oh God. Even poverty is not yours. Yes. Poverty is not yours. Poverty is not your share. Poverty is not your portion. Yes. Rejection is not yours. Yes. Rejection is not your portion. Cancel that. It is not your portion. Yes, God. It is not your share. Yes. Sicknesses. Cancel. And diseases. Cancel. Are not your portion. Cancel. Are not your share. Yes. Mark them for demolition. Mark for demolition. Mark them for demolition. I mark you for demolition. Huh? I love one thing. Oh yes. I love one thing. Oh yes. Kenny handere itheru na ndĩcogothaga na matimomoraga matakwanĩte mambagia na X na mekĩraga na rũri rũtu tune. Rĩu nĩ ithuĩ ndĩrenda tũhutie thakame ya Jesũ ũguo na kĩara. Oh God. Twĩre ngoma na mĩrimũ. Yes. Thĩna kũhara. Yes. Thireti cia COVID. Yes. Ona cenjie ndaigua ĩretwo ta andũ. Anga kwarĩ ya mbere ĩtagwo Aruba, ĩgĩũka Beta, ĩgĩthiĩ anga Uma, anga ĩgĩthiĩ anga Eribo. Derota. Anga rĩu ĩ Derota. Ona ĩĩte marĩtwa marĩkũ. Ona ĩĩte atĩ Eribo, ona ĩĩte atĩa. This structure is illegal. Ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũyũ. The structure is Yes. illegal. Yes. Mũrimũ ũcio wĩ mwĩrĩ-inĩ waku ĩcirigo. Ndũrĩ na rũtha. Tondũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai. That's true. That's true. Ndĩagĩrĩire gwakwo kĩndũ kĩngĩ. Yes. Hekarũ ĩno ndĩagĩrĩire gwakwo kĩndũ kĩngĩ. Yeah. Kĩu gĩothe kĩigĩrĩirwo hau. Oh yes. It's a shanty. Yeah. It's an illegal structure. Good. It's a kiosk. Oh yes. Remove it now, Oya devil. thakame ya mwene Remove kuo. it now, devil. Thakame ya mwene Remove hekarũ. it now, Mark for devil. demolition. We warn you. We warn you We declare. and we You declare are marked for demolition. you are marked for In demolition. the name In of the name, powerful name of Jesus. Hey, hey. Marked for demolition. Marked for demolition. Te kwanyu kuhana agatonia anga kwanyu kweragwo. Those are illegal structure. Bishop, Anga cũcũ wanyu ugĩte anga mamu wanyu ugĩte. Bishop, Eh? mandĩkaga the structure has invaded. Eh. Eh, nĩ That's a, it's an innovation. It's an invasion. It's an innovation. Eh, Yani mũgũnda waku nĩ mũingĩrĩre. Atĩrĩrĩ rekei ndĩmwĩre kaũndũ. Ti tene mũno. Nĩ ndĩ broti na haha. Haha thutha. Mũndũ agĩtonya mũgũnda gwakwa akĩiriga na akĩandĩka not for sale. Na nĩ broti gwakwa. Haha thutha haha pharmacy. Ngĩhũrĩrwo thimũ ndĩ Naikuru. Ngĩrwo mũgũnda waku rĩ, korendirie. Korendirie. Ngĩũria nĩkĩ? Ngĩrwo hena andũ na nĩ mairiga. Ngĩta Karũgũ, ndiũĩ kana nĩ Ndabaci kana nĩ Karũgũ. Karũgũ ũrĩa warutaga kũyatĩka gũkũ na mweni. Can you remember the story? Ngĩmwona mũtũ mũnene hau ũrĩa ndaigua na hatiarĩ mĩario mĩingĩ. Mũthuri ũrĩa wekĩte ũguo okire nginya wabici kĩnjĩra ndingĩenda cira twathi gũtharia na handũ ha indo icio tũrakĩte nacio ciũrĩre rĩ bishop rĩ kota angĩtũcokeria hathara nuthu ĩ tũtige nginya matirio hau na kumania na hau ngororagĩre mũgũnda ũcio rekei ndĩmwĩre indo icio ciatigirwo o hau na irio ho na rĩu na mũndũ ũcio nĩwe ũndoragĩra ndenda kũndikĩrĩa rĩu any structure ĩigĩrĩirwo gwaku nginya hathara ya kũingĩra gwaku nginya hathara ya innovation devil will sorely bear by fire, by force, by faith. Demolished at your cost. Ũcio invaded. Aha. Na akorwo ndũrademolish wehere hau na nginya andũ acio a wĩra warĩhĩte indo icio nĩ ciatuĩka ciakwa. You know what the Bible says? Ũngĩnyitwo ũkĩiya ti ũndũ wa kũrĩa, ti ũndũ wa kũhũnia nda, ũrĩhe maita mũgwanja na ũcoke ũragwo. So the devil who have stolen your peace will have to pay back 7 times, 7 folds. Lakini hiyo ni kwa hii tu mafuta, baraka, mafuta, mafuta. This will make work easy. This will make work easy. Akonenda guthi gukama kua tigwa tuguta ona ng'ombe kũ relax wega mũno ũgũkama ng'ombe horeire mũra struggle nĩkĩ? You have no anointing. Oh my God. You are struggling because no anointing. Hakuna mafuta. Biashara una struggle nayo. Maana naifanya bila nini? Bila mafuta. There's no anointing to do the business. There's no anointing. Ona wĩra-inĩ kwanyu. Hakuna mafuta ya kufanya kazi. Hakuna hiyo favor. Hakuna, hakuna. Si ukiweza uanoint mwingine mlie naye. Amen. Mafuta tu. Mafuta tu kwa upole. Kwa upole tu mafuta. Mafuta. In Jesus name. We started by preaching. Dhoma 25. Listen to me. Kahora nigetha uigue why things will be simple. Maundu mau ustraguragira utawafanya at ease kwa raha zako. Hebu sema hivyo, kwa raha zangu. Kwa raha zangu. At ease. At ease. Come on, say at ease. At ease. Kahora, no struggle, because the anointing, anointing, maguta mekuhuthia tu. Cabaci ĩgarũrwo na ĩgarũrwo na ĩgĩe cama. Maguta. Ona rũnyondo ũrenda gũkama rume kĩndũ na nĩũremire. Maguta. You know, we are tired of preaching systematic theology. We are preaching practical theology. Practical theology. Not systematic. We are preaching to you. Ngai wa Israeli e kũraihu mũno. Israeli kuma gũthiĩ Israeli nĩ kilomita nyingĩ. Ngai wa Ibrahimu e kũraihu mũno na ndũĩ ũcio no. We are bringing God closer to you. We are making him be your God. We are bringing him to be God of Kahawa West. Yes. Ngai wa Kaimbaga. Ngai wa kwanyu Kĩbĩcĩkũ. Ngai wakwa. Ngai wa kũrĩa waumire. Ngai wa maithe maitũ. Yes. Ngai ũcio tũkamũgĩra kũnene, Tukamũrehe. tũkamũrehe, tũkamũfeel, tũkafeel God, tũka his presence. Kũrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire ti gũkũ, no nĩtũiguaga Roho Mũtheru agĩikũrũkĩra Filipo, makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru wa Paũlũ, makĩaria nĩ athiomi. We want it now here. Hey. And now. We want it now here. Yes. Twenda Roho Mũtheru aikũrũke igũrũ rĩa andũ. We want to do miracles. Yes. Ngai witũ nĩ akuma Bible-inĩ. Because we are, we, nĩ tũkoretwo na Ngai wa maratathi, Mungu wa magazeti andĩkĩtwo gũkũ. Ngai wĩ maratathi-inĩ maya, tũrenda kũmũkũra ume maratathi-inĩ oke in our lives. Tũrakũra Ngai from the paper, from the scriptures, from the writings. Yes. Atuĩke practical in our lives. We feel him. We see him. Cionje igĩtwara, arwaru makĩhona, mĩaki ĩkĩhora. I remember the man of God. I don't know whether either T.L. Osborne or William Branham wakorire nyũmba ĩkĩhĩa, akĩhingũra Bible yake ũguo, nyũmba ĩkĩhĩa, agĩikia Bible nyũmba igũrũ, akĩra Ngai, akorwo kiugo kĩu nĩ gĩaku nĩ kĩhorie mwaki. Bible ĩkĩrera nyũmba igũrũ ũguo, mwaki ũkĩhora. That's God we are preaching. Na Ngai ũyũ aria igũrũ rĩaku nĩ aria. Tatiga tuigue ũhoro wa Jakubu hanini tu, hanini tu, I let you go home kidogo tu. Kĩambĩrĩria 30 25. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Rakeli akorirwo aciarĩte Jusufu, Jakubu akĩra Labani atĩrĩ, he rũtha thiĩ nĩgetha nginye gwitũ o bũrũri witũ. O nao atumia akwa aya matũmire ndũre ngũtungatagĩra, o na ciana ciakwa, nengera ũreke ndĩthiĩre. Listen, can you kindly look at me? Njetĩkĩria rĩu nĩ Jakubu nĩ akinyire kwa Labani na andĩkwo wĩra. No Pastor Saa, maana we mimi najua we ni msomi wa Biblia, kanda ĩno nĩ wĩra ĩratiga. Nĩ yandĩka kĩndũ gĩtagwo resignation letter. Atĩ rĩu njĩtĩkĩria. Pastor Muriithi, go with me. He rũtha thiĩ nĩgetha nginye gwitũ o bũrũri witũ. Rĩu he rũtha nĩ mama we arera Labani, na ũreke thiĩ na atumia akwa. Go with me, go with me, go with me. O nao atumia akwa Ona wa atumia akwa aya matũmire ndũre ngũtungatagĩra, aya matũmĩte ndũre gũkũ ngũrutagĩra wĩra, o na ciana ciakwa, ona ciana ciakwa, nengera ũreke ndĩthiĩre. Ũmenye arutĩte wĩra mĩaka 14 nĩ ũndũ wa atumia erĩ, ndarĩ kĩndũ. Aramwĩra rĩu atumia aya matũma ndũre gũkũ ngũtungatagĩra, ũnengere na ciana ciakwa reke thiĩ, nĩ ndatiga wĩra. In another word, nĩ ndaricaini. Aha. Nĩ ũndũ we nĩ ũĩ wĩra wakwa ũrĩa ndũire ngũrutagĩra. Tondũ we nĩ ũĩ wĩra wakwa ũrĩa ndũire ngũrutagĩra. Labani agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, Labani akĩmũcokeria atĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ ngwĩtĩkĩrĩka nĩ we-rĩ, kũngĩkorwo nĩ ngwĩtĩkĩrĩka nĩ we-rĩ, ikaranga, ikaranga, nĩ ũndũ nĩ nyonete nama atĩ Jehova nĩ andathimĩte nĩ ũndũ waku. Sikiza. Kaima ũkũtangiuga amen. Akorwo nĩ ũiguaga kiugo kĩa Ngai uge amen. Amen. Reke njuge atĩrĩrĩ, nguga atĩa? Ngwandĩke wĩra, ngwandĩke wĩra, njoke ngwandĩke wĩra Jane. Si nishakuwa mdosi wako kwa muda. Am I a good boss? Eh? Tetivio. No, no, sema kwa kidude hiki. Yes, you are good. Good. Now, niĩ nawe nĩ wagĩrĩirwo gũthaitha ũngĩ. Nĩwe wagĩrĩirwo gũthaitha uncle, boss, mdosi, reke ma ndũkabute. Kana nĩ niĩ njagĩrĩirwo gũgũthaitha Jane, ikaranga, tiga gũthiĩ. No wagĩrĩirwo gũthaitha ũngĩ. Mwandĩkwo. Yeah, can you put it on your microphone? Eh? Nĩ niĩ njagĩrĩirwo gũthaitha. Nĩgetha ũikarange wĩra. No tathikĩrĩria haha Jane witũ. Sikiza, no ũrathaitha ũngĩ. Labani akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Hey! kũngĩkorwo nĩ ngwĩtĩkĩrĩka nĩ we-rĩ, Tathikĩrĩria, gĩtonga gĩaku gĩgĩkwĩra angĩkorwo Nĩngwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Rekei ndĩmwĩre mũndũ mũrathime will never beg. Oh God. Akorwo wĩ mũrathime, you'll never beg. You'll never bow. Airĩtu, you'll never give out your body for employment. Yes. Ndũkaneana mwĩrĩ waku nĩgetha gĩtonga kana boss kana manager akome nawe nĩguo wone wĩra kana promotion. Nda declare kĩrathimo kĩu I atĩ receive that. the bosses beg you. Oh yes. Amwĩra atĩrĩrĩ, to nĩ ndĩkĩtie kũmenya kuma rĩrĩa waingĩrire wĩra gwakwa niĩ Ngai andathimĩte nĩ ũndũ waku. Niĩ nĩ ndĩrenda andũ a wĩra thaa ici. Mi nataka watu wa kazi, no niĩ ndirenda andũ a gũka ndĩmarathime. Niĩ ndĩrenda andũ maroka marĩa arathime. Na interview ya mbere nĩ wĩ mũrathime. Tigaga kũragia mũndũ akinyĩte stand kĩu kĩandĩkana wĩra. We nĩ ũrenda andũ a wĩra thaa ici, tiga kwenda andũ a gũka kuoya mũcara. Niĩ nĩ ndĩrenda andũ a wĩra thaa ici, pastor nĩ ũrenda andũ a wĩra thaa ici, pastor Ja James nĩ ũrenda andũ a wĩra thaa ici. Tiga kũrora andũ a gũka na degree, tiga kũrora haya diploma. Ũria mũndũ interview, ti warĩ university ĩrĩkũ, warĩ mũrathime. To no oke na degree na kĩrumi arĩe kawĩra gaku. Ti gũkũiya arakũiya, nĩ mũndũ faithful, no moko make nĩ marume. Moko make marumirwo nĩ cũwe, moko make marumirwo nĩ nyina ikara thĩ Jane gaitũ, moko make marumirwo nĩ gĩtonga kĩngĩ aiyĩte, moko make marumirwo nĩ boyfriend, moko make marumirwo nĩ girlfriend, moko make marumirwo nĩ ex boy, nĩ ex husband, kana nĩ former husband, kana nĩ former wife. Moko make marumirwo nĩ mũtungatĩri kanitha athomaga agĩtiga kakĩũndũ mũthĩnjĩri Ngai akĩmũruma. Moko make arumirwo nĩ kũrĩa cia werere, acoka kana degree na diploma. Wandĩka mũndũ ũcio wĩra nĩ ũkũhinga before 2 months, before 3 months. Ndarĩ kĩndũ ekũingĩhia gĩaku na ndarĩ kĩndũ we mũndũ mwandĩke ndarĩ kĩndũ. Indo icio ci kũu nĩ ciaku wandĩkĩtwo. Ndandĩkĩtwo kwa nyina agĩkwa kĩna ngobu harĩa hetagwo mũnyaka, wĩra wa gũkama na kũrĩithia. Mbũri-inĩ icio hatiarĩ yakwa, ciarĩ cia nyina na ithe wa gĩkwa. Ng'ombe icio ndakamaga ciarĩ cia nyina na ithe wa gĩkwa. Mũndũ wa wĩra ndarĩ kĩndũ tiga moko, angĩũka namo me marume nĩ wathira. Mũndũ wa wĩra ndarĩ kĩndũ tiga mo, angĩũka namo me marume nĩ anina gwaku. Koguo ũragia mũndũ wĩ mũrathime. Ũkiuma gĩcagi mamu wanyu augire atĩa? Nĩ watigĩte wahũra ũcio ũguo? Watigire waruma nyũkwa, nĩ ũrĩ wahũra baba wanyu? Are you ready? Nĩ ũrenda ũndũ wa wĩra thaa ici. You are employing a driver, mũndũ wĩ attitude na atumia. You are the boss. Raugaga niĩ ndinamagĩrĩra aka, koguo ndarĩ hĩndĩ agagwĩta madam. Oka wĩra-inĩ waku ũkiuga nyandĩkĩtwo nĩ gĩtonga kĩngĩ gĩtumia hau, gĩtumia kĩngĩ hau, ruta wĩra gwakĩo. Rũrĩmĩ rwake rũrumaga atumia. Koguo ũka gwaku gwĩka atĩa? Ũgĩka mũndũ interview mũrie, how do you love women? Wendete atumia atĩa? How do you see women? Ũthikĩrĩrie. How do you see men? Onakorwo nĩ house girl, nĩ wendete ciana. Ndũkandĩke mũirĩtu wa gũtindĩkagĩra ciana ciaku irio ũguo ũguo na kũgũrũ. We! Iyo! Na nĩ house girl. Na areka ũguo rĩrĩa ũtarĩ kuo, tondũ kũu nĩkuo umĩte. Nĩ agũkũninĩra ciana. Andũ aingĩ mũrona marĩ athĩni na marĩ investors mahukĩtio nĩ andũ arĩa mandĩkire. Andũ aingĩ ũrona marĩ atongu magĩthira, aingĩ ao maninĩtwo nĩ employees. You employed people matarĩ arathime moko. Wandĩkire andũ mena moko marume. Even churches, assistant pastors, associate pastors, angĩ ao me under a curse. Mũtigĩre kanitha thikũ ithatũ. You close it down. Close it down. I thank God ndanatiga kanitha ũyũ ngathiĩ. There was a time I was in active politics for 6 months. Ndakorire Eliud na Muthee Richard na Reverend Royce wameshikilia, wameshika pembe za madhabahu, kushikilia kabisa. Thiaga rũraya mweri ĩrĩ, nakuta Sir James na huyu My friend, more. Huyu more. Wameshikilia pembe za madhabahu. Wameshikilia timamu. Wamesimama kindete. Korea ndũngĩtiga. Ũkore nginya security ĩrĩa ĩkũrangagĩra ĩgarũrĩtwo ya gũkũhũra. Iwe ĩkũrangagĩra nĩwe ĩrakwĩra no no no. Hapa mlango haupiti leo. Koria kwa nini? Okora bishop alisema usiingie. Koria bishop kwani? Bishop Sir James. Au. Amorire we Jeremani. Pio, kũrĩ andũ mũngĩnyitana. Kwĩ mũirĩtu ũngĩandĩka nyũmba ũthire na mwanjĩrĩrie sicknesses and diseases. Tondũ nĩwe mũrugagĩra kĩrĩa mũrarĩa. No moko make nĩ ma kĩrumi, mwanjie mĩrimũ hau. No thĩna waumire your house girl. Oya moko rĩngĩ igũrũ ũguo. Arĩa mwĩ TV-inĩ oyai moko, arĩa mwĩ YouTube, arĩa mwĩ America, arĩa mwĩ UK, andũ a Germany, andũ a Belgium, andũ a Canada, andũ a South Africa, andũ a Iraq, andũ a Israeli, andũ a Egypt. Weka mikono juu. Yes. Weka mikono juu. Yes. Weka mikono juu kabisa. Oh, yes. Ndaria kĩrathimo kĩa moko maya. Yes, Lord. Ndaria kĩrathimo kĩa moko maya. Yes. Nginya maya moetwo nĩ andũ me mĩciĩ. Nĩguo Ngai. Mũndũ wĩna guoko kũrume. Ĩĩ. Atĩ ahutagia kĩndũ gĩkahuna. Nĩ ndatheria moko mau. In Jesus' Nĩ name. ndamomora. Yes. Ndademolish ũru wothe. Yes. Wĩra ũrĩa mũndũ arutaga. Oh, yes. Arothaitha gwenda kũũtiga. Nĩguo Ngai. Agathaithagwo biũ. Yeah. Atĩ wathiĩ nĩ tũgũthĩna. Ĩĩ. Tondũ twatongire woka. Hallelujah. Athima moko maya Ngai. Thank you, God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Sema amen. I'm saying this prophetically. The Bible says nĩngarathima wĩra wa moko maku. Jakubu arathimwo aheirwo spirit of multiplication. Na arĩko Ngai no andeithie Sunday akorwo mweni na admin nĩmekũni list ngahunjia ngakũthomithia handũ itanakinya hakũ activate hagũ convert ta mbeca iria ũthũkũmire kimi heta 10,000 ũguo hau. Oh, nĩ nginyu sawa. He icio, he ici, give me that. Thank you, thank you. This 2,000, let me tell you, ũmũthĩ mbeca ici ũngĩingĩra nacio ndege ũcuke Uganda, this money is just papers. Pastor Tony, mbeca icio ũngĩingĩra nacio Tanzania, maya nĩ mara nĩ macioyaga ma mati matingĩcioya 2,000 ona maticiũĩ ndingĩrĩ indathi ona ndatete wallet ndakorire mbeca cia Kenya o hau mwakoya ciao. Atĩ ũtete wallet ĩkora thikũ igĩrĩ ndacokire kũmĩona 2,000 ta ici ciarĩ oho cia Kenya. Cia Kenya. Cia Tanzania nĩ maborete. Maborete. Sikiza, amwanyu mũhana ũũ mwĩna mbeca cia bũrũri ũngĩ nĩkĩo itamũteithagia gũkũ. Mwĩna irathimo cia Ngai no mũtirĩ mwaci convert ituĩke ciringi ya Kenya. You are blessed, you are rich, but you have not converted the blessings to money, the blessings to currency. Tafadhali, you got me? Wĩna kĩheo ca mirũngũ mwathani maitharima njĩkĩte nĩ mairio ciakwa. Ũndũ ũcio ti mũini, kĩu ti kĩheo. Mwathani no arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu. Mũndũ ũcio ti mũrathime. No akorwo ndũkũhota gũcenjia ũguo ũtuĩke mbia ikũgũrĩre ngari na mĩgũnda na ithomithie ciana, ũgũtũrwo na kĩheo na rĩtwa na ngumo, but useless rich man. Big name. Akorwo thaa ici ndũkwanjia gũ convert my sister Grace, ndĩmũheire kĩrathimo. Kĩrathimo kĩu ataumĩte haha gĩa convertwo to money. Jacob Jakubu oh, no, right. Right. Mbeca nĩ wega kũhunjia na mbia. It's good. It's good. Bishop anyonia message agũtũmĩire mamu wao mbeca rũcinĩ, mamu wao amwĩra rathimwo. So it's a conversion. Ciacokerwo haha. Converting. Converting. Those are the dynamics. Jakubu arathimwo nĩ ithe auma mũciĩ, athire akĩanjia gũ convert tondũ baba ndarĩ kĩndũ aneire gĩa kũnyitwo na guoko nĩ mĩario turĩ. To kĩrathimo bishofu, bishofu bishofu witũ arũgamaga haha akauga rĩu thiĩ inohoreri ĩ rĩu ũguo nĩ gũtwĩra atĩa yaku niĩ ndarĩkia gũkũrathi na ũhoreri. It is your responsibility. Ciugo icio ciaririo, ũhoreri ũcio waririo na kanua gũthi kũũtua practical. Thiai na thayũ, thayũ ũcio waririo na kanua nĩwe ũgũthiĩ kũũmba ũtuĩke kĩndũ. I don't know whether you are getting me. Jakubu akinya level a convert kĩrathimo gĩake na mbũri ciene. Ĩnĩ thuri ĩyo au ngũmwĩra atĩa, boy ĩyo yanyitaga mbũri ciene ĩkahingũrĩra kiugo ũguo atĩ ũguo tu, wewe njogo njogo na ng'ombe we muge muge, ĩthiĩte ũguo ĩkonaga tũri mathaa ma thaa thita rĩrĩa mbũri ciarahaga yũnganagie tũri tu tũri nginya mwene mbũri agĩũka akĩmũria to nĩkĩ wĩkaga mbũri, nake akamwĩra ndĩ mũndũ ici nĩ mbũri nĩkĩ ingĩgĩka mbũri, ũranjũria nĩkĩ njĩkaga mbũri to nĩkĩ ingĩka mbũri. Mwene andũ arĩa twandĩkĩte wĩra, andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra haha, akorwo we wĩ employee ũrutaga kambuni ya mũndũ kana ya thirikari kana wĩ mwarimũ kana wĩ ndagĩtarĩ kana wĩ mũthigari, oya guoko igũrũ. Every employee, government, civil servants, every employee, Ngai arotũma arĩa mamwandĩkĩte mamũrie to nĩkĩ ũreka gũkũ, karĩ kĩ ũreka ciana irahĩtũka ciothe, karĩ kĩ ũrekire ciana irahĩtũka ciothe, karĩ kĩ ũreka nduka, karĩ kĩ waigire. Nginya amwe mecirie nĩ kũiga ũigĩte ithitũ nduka-inĩ ciao, no ngorokire na ihiga rĩa mũnyaka tondũ kuma wathiĩ hau maandĩko marauga atĩ Labani arera Jakubu tondũ nĩ ndĩkĩtie kũmenya Ngai andathimĩte nĩ ũndũ waku. Tathi nani pastor, tathi nani, tathi nani. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, tatua ũnjĩre mũcara waku ũrĩa ũkwenda kũheo na nĩ ngũkũhe. Ine we tiwe ũramba ngeini mĩrũgĩ kuongererwo mũcara nĩ gĩtonga kĩragũthaitha akũrenda kũinũka nĩ ũndũ wa mbia rĩ, nguongerere kĩ ũikaikare. Amwanyu haha nĩ kũrĩra mũrarĩra, ĩ ona ndathi kuona boss na gũtinda gĩtĩ-inĩ wetereire mwene kũu na mĩhang'o ĩngĩ e Tanzania, ndatinda njeterere mũnene tondũ ũguo maũndũ ma COVID marokire na nyũmba na kĩ na arĩ manyongerere igana kwanja na ingĩ mendaga kuongererwo. Ona wonaga arimũ makĩgoma waigua kĩrĩa marongererwo igũrũ rĩa mũcara nĩ 1700 na nĩguo tũma mahũrwo nĩ borithi. Ũigua marauga marenda mongererwo 140% watara kĩu kĩrĩa kĩrongererwo ona ti nginyu 3000. Icoke irutwo pay as you earn, pay, pay as you receive, mbeca cia receiving as you get, eating as you look. Ciarutwo ciothe igathira na wĩmũhũre na tear gas. Coke Ngai arorathimaga arimũ aitũ na ihera rĩrĩa mageragĩra thutha wa gũthondeka kings and queens. No mwarimũ arĩkagia na ruo, mũcara wake nĩ tear gas na kũrumwo. May God bless our teachers. May God bless all the teachers in Kenya. Amen. Ngai arohe mũndũ wothe ũrutaga wĩra favor, such that anytime you dare to quit, gĩtonga kĩrakwĩra don't go. Ngai arokũhe mũirĩtu kũrĩa kambuni yaku ya printing, atĩ acio maprintaga hau atĩ kũrĩ ũngĩenda kuma wĩra ũmwĩra Wanjirũ kaba nguongerere mĩtĩ igana. Aingĩ anyu haha ũngiuga nĩ ũrathiĩ Oh, ikambuni ĩgĩa ndũhio ona angĩ mathiaga kĩoro kwĩrana ũkangwĩre ũkangwĩre Dorcas nĩ aratiga wĩra Dorcas nĩ aratiga wĩra magathi kĩoro mamekagĩra ũguo ladies Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai to kĩtorokathi kĩu nĩ kĩrathiĩ nĩ ũrĩa agire andũ kĩtorokathi kĩu nĩ gĩtige wĩra tondũ we wĩ thĩna you are not you don't bring multiplication you bring trouble na ndĩrakwĩrire every trouble maker nĩ imagwo nĩ Ngai kaburi nĩ gĩthiĩ gĩtorokathi kĩu ona gũkĩrĩ mũndũ ũkiuma praise team wĩhorere gĩkũgĩa order na wacoka na ndũnoka kũjoini wonwo tu gũspotwo gũkũ thĩinĩ nginya wĩna mask praise team makerana Ngai Ngai Jehova anĩrĩrai Jehova mabũrũri-inĩ mothe tondũ ngoma nĩ yathũnia ngoma nĩ yathũndĩria ndaimono nĩ yathũnia Don't be like that. How to resignation after tendering your resignation letter Dorcas ũkerwo handũ ha kũinũka we promote you. We promote you. The Bible says east or west promotion comes from God. Connect now with God, the God of promotion. Connect now with him. When you multiplication will be your portion. Nĩndatiga wĩra asha asha please kĩtũkuongerere kĩndũ ĩ haha nĩ atumia igana nĩ athuri igana mangĩrĩra to mũtumia nĩ ora na eragwo nĩ ciana mũthee mũkũrũ ndakĩhũra werũ o nĩ athiĩ agathinithia kanyama marĩe na ciana hwaĩ-inĩ oka na mbaru mwena ũmwe athire rĩ makĩrĩaga akuire kĩ mena mbaru hena cumbĩ hau nĩ athire nĩ gũkena tũngĩaga kũra mweri rita rĩmwe nginya mũthenya nĩwe ũgũthethũraga ĩkorathi na rũgũrũ rĩkuona andũ na arĩ mahurũke umagare thikũ ithatũ gũkomwo tondũ nĩ gatumia kanegenaga mũthuri agacũnga nĩ ta rendio nĩ ta mũgithi wa Nyox nĩ tarĩ gĩthima TV rwĩmbo tu nĩ ũkomire nginya mũndũ oragia ũkaumagara rĩ. We have the same kind of men. Ciana ciũragia nyina mam kwani dadi haendagi kazi nje siku hizi to marenda umagare. What kind of person are you blessed rire kawe mundu wa muthemba ũrĩkũ atĩ gwaku mwasi gũthekagwo ũtarĩ kuo ũngĩkorwo wĩ mũthuri arĩa makuaga mũtumia akagĩa hips na mweri mũtumia agathũndĩria indo gũkũ igathũnia gũkũ indo igathũnia wakua ũtũũro kagĩra wakua. What kind of man are you? Akwa mũkagua nĩ wakũnora nĩ anore rĩu na mũtumia wothe ũnoraga mũrũme akua nĩ tũmenyaga ĩyo ĩrakuire rarĩ ndaimono njũru. Anyway, tũthiĩ nani pastor, move with me. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ Jakubu akĩmwĩra atĩa we nĩ ũĩ ũrĩa ngũtungatĩire na ũrĩa mahiũ maku maikarĩte ndĩ namo. Igua na ũrĩa mahiũ maku maraikarire ndĩ namo nĩ ũndũ rĩ nĩ ũndũ rĩ itanoka iguai itanoka mahiũ marĩa warĩ namo marĩ manyinyi hey no rĩu nĩmo hey getita ũtanoka ĩne ndĩrenda mwe wanyu haha arĩ njĩra ũguo ahunjia ũmwe wanyu arĩ njĩta njĩre bishop Lydia itanoka priesthood ndaukorirwo na andũ anini no kuma ndoka rĩu angĩkorwo no arĩa ndarĩ nao rĩ rĩu ũngĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ githĩ to gũgĩkua ũhoro ũkĩhũre werũ mĩrũgĩ ndũcoke njororoko no mũndũ ũngĩnjĩra nĩ agũthiĩ ndĩmwĩre ca tũtũngane kwa mweni tukutane kwa mweni kidogo tondũ ũtanoka. This is a change you should bring about. Oya imoko manyu ũguo ahunjia. I speak in multiplication in your lives. Aini arĩa mehayaga moko ũguo. Ndaria moko manyu maciarithanie. Mwanyita microphone nginya kĩgongona mũgũcerete mũthenya ũmwe. Mũhunjia kũu agatigwo akĩmenya. Yes. Nĩ kuma mũndũ gũkũ na atanoka. Amen. Gũtiuma ũrĩa kũrĩ rĩu. Atanoka. Yes. Ah, ona inyuĩ ugai itanoka. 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 Ona arĩa mwĩ TV-inĩ ugai itanoka. Itanoka. Mbũri ciaku ciarĩ oro nini. No kuma ndoka. Hai. Na rĩu nĩ mongerere. Ona mũtumia nĩ hekũbatara atumia marera athuri. Ngĩũka. Ngĩkĩhika gũkũ. Ĩũke na mũthuri na ngĩũka gũkũ. Sami tiga gũkorwo atĩ mũtumia aku ndarĩ kanyamũ ongereire gwaku. Thiĩ ũrehe mũtumia ũcio tũmũhake maguta. Akorwo ndarĩ kanyamũ ongereire gwaku mĩrũgĩ. Nĩagĩrĩirwo kũrũgamaga akauga. Ta rĩu niĩ ũyũ ũcio nĩtwamuonaga agĩũka. Ndiendaga gũkĩmũconorithia atĩ akĩoneke tarĩ very desperate. No no wakĩrĩhire kabea ga gũthiĩ handũ twagĩthiaga. Ndambire ngĩrĩha ngari ĩgĩthũkĩra njĩra. Yathũka tũgĩtuĩka tũheo ĩngĩ. Niĩ ndamwĩraga reke ĩno ĩthondekwo tondũ ndirĩ kĩndũ gĩa kũrĩha ĩngĩ. Mũra tũgweterera ĩno nginya ĩrĩke tũgĩthiĩ. Kiuga ĩhĩ nĩ ngũrĩha. Rĩu no arũgame njĩra na itanoka. Ndwarĩ tharama. Aneire 1700 ngagũre gĩtĩ. Tondũ twaikaragĩra kĩrĩti na Sir James. Kĩrĩti tũtekuga kĩarĩ gĩa kĩ no nĩ kĩrĩti. Sir James auma Mombatha twahũraga mũndũ kĩrĩti gĩake kona kona. Ane mbia ngagũre gĩtĩ na ningĩkorwo nĩ arũme arĩa me igo. Nyũmba yakwa gĩtĩ gĩtingĩgũrwo nĩ mũndũ wa nja. Ngĩta Rini wa magegania na Elijah Mira tũkĩrĩa. Atanoka. Tiga gũkorwo wĩ tũtumia tũrĩa twa gũkũmakũmwo na kũingatwo ũtukũ ũkĩra kwenda gũthiĩ thiĩ gũtirĩ kĩndũ gwaku gwaku. Ĩka ũndũ kũu. Ĩka ũndũ kũu tiga gũkũmakũmwo ovyo ovyo. Mũtumia ũhana ũndũ ona akĩnegenio anegenagio ona ciugo nini. Ũnyihĩtie mĩario. Ciugo bangĩrĩro no kũnegena ũranegena no nĩ ta kwaya. Nĩgetha ndagakwĩra itanoka. Mahiũ maku. Ũmũthĩ ndaitĩrĩria kanitha ũyũ roho wa itanoka. Ũndũ arĩ ũndũ wahanaga. No kuma ndoka. Ona arĩa mũhikĩte mũthuri agakwĩraga jini itanoka maica-inĩ maku you are not like this. Ũguo mũndũ aranjĩrire ka jini athakarire kagĩire riri. Nĩ ngũcoka onani. Areciria atĩ nĩ gũkũ gwĩkanagĩrwo ũguo aca. Nĩ roho mũtakubu. Maguta mathiĩ igũrũ rĩaku. Maumagaraga nawe. Maumagaraga nawe. Itanoka. Tũbũri twaku twarĩ ona Sir James na mũthuri na mũtumia ona nĩ tũkĩagĩrĩire kwĩranaga tũtanamenyana. Ũngĩkĩmenyana na andũ magũthĩnie. Mũngĩkĩrĩa nyama na mũndũ haha Bruce Spring kana mambo kũrĩanĩra nake tu ũthire kuma hau ũharĩre hau kũ interact ũthire ũthire. Ona inyuĩ anake mũrenda kũhikania ũngĩgĩcemania na mũhiki ta ũyũ mwĩre I love you kuma hau mũthiro waku wandĩkwo harĩa mene mene tekel peres na mũndũ mwageithanirie tu. Itũ ndĩrakwĩrire I love you I love you tu rora nĩkĩ ũrauga. No ũthirĩre hau.